First, we condemn the remarks made by Cabinet Secretary Aden Duale, where he referred to the Kikuyu community as hyenas. That language is dehumanizing, it is hate speech. It violates Article 27, Article 33(2) of the Constitution, and the National Cohesion and Integration Act. Koguo tũkwenda kũmũria atĩrĩrĩ, wĩka gĩtĩo kĩnene mũno wĩ ta CS wa thirikari, just apologize and withdraw those sentiments. No tondũ nĩ ũkiuga atĩ ũka apologize kĩrĩa ĩrĩa Gachagua aka apologize. Kĩrĩa twenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, we wathurirwo wĩ CS, wacagũrirwo wĩ CS, na ti atĩ he handũ Gachagua arokĩra. Ona Gachagua merio maingĩ yake akĩaria rĩ, nĩ ageragia kũhutĩrĩria, no ti atĩ kũ attack community. Reke tũbicane na siasa based on agendas, no ti maũndũ ma ũkabira. Twenda thirikari ĩ focus na gwethera yuthi mawĩra. Hingũrai mawĩra macio nĩguo yuthi acio rĩ matige gwĩtwo goons. Andũ acio marahũthĩrwo nĩ wanasiasa tondũ matirĩ na mawĩra, no maũndũ na macokanĩrĩra rĩ, magacoka gwĩtwo marĩtwa, na arĩa marĩtwo mũno marĩtwa nĩ andũ a kĩrĩma gĩkĩ. Solution ya andũ aya, mahei mawĩra. Mwamahe mawĩra, kila mũndũ egũkorwo e busy.